Andu ameru ne mwete kirajari ya gikuyu. Andu aebu ne mwega twari ya gikuyu. Ne moko nyito ria ndiramwira. Ne twaiguithania. Tuonge hiyo lugha, si ndio? Na ndio tuwe pamoja. Mimi haja yangu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba tukitoka hapa tutakuwa tukiongea na sauti moja na tukiwa na mwelekeo moja. Kwa hivyo tena ne damu gethia muriega. Muriega rege. God is good and all the time. Absolutely. Nie batawa kwa muthi neguo. Ne twaranirie. Tuyuri haria tumete. Haria tuli. Na kuria turore. Ucio neguo bata wakwa. Yetiguo. Todo. Adu matamenyaga kuria moimete na haria mari na kuria marorete. Matirikagia thabari. Na nie ndina bata turikia thabari. Neguo. Juge tiria mbere. Ukoro tuikarite, toria tuikarite haha muthenya wa muthi. Dana mweta. Na dinabiriria kumwita thabari ino jikarite ni undu wa kura cianyu gitiini kiria jikarite kia munene wa bururi wa Kenya. Ona hau mbere ndanamwita na angikorwo ni mukuririkana mwaria me haha ndanamwita Limuru twaranirie. Dana mweta rege Limuru, tuwaranelie. Ona itale deka hati ya? Nani hakoro kugetumi ya uitana. Toro niye nejete ketie ogo doiga. Ate. Adumatale dudu. Maliga kwa najuko meleko. Tiate demu ita katodo. Digihota guwe kade nyiki. No ni joi igeda gutigira ne twahotana no tuthire hamwe neguo igeda kuhigia uri deciretie no ginyanjarie meciria mari angi na ni kwenda ndimuririkanie tondu tadwa Mount Kenya le monyono gata ta tuliganagirwo narua muno. Lele ya tuweta na gahedeo. Tuo imete gasha gasha. Ya mwaka wa 2007. Na muthe nyawa muthe dikweta. Ushua kira maria meke kile. Todo ne meke kile. Na kutiri haho toi. Muno makirea. Ado hito alia meikaraga Nairobi. Alia meikaraga Mombasa. Alia meimete Naikuru. Alia meimete Kogi. Na rira twasha manirie tukiuga tukurorana tugwikate ni rira guikarita tono burara go ugo mwingi ni uria wi haha agona andu amwe twale nao muthenyo ucio kimera kuduguku no nginya turega caria geria gucaria njira iria tukuona thayo na uria andu meguikarania. Na kimoya rutha kimwira ni mukunjitikiria thie ngaceria andu ana haha ruguru twaranirie nao dikwada kumuririkania irumwiria amwanyu mwanjikeirie mungenjera tutingeikara na andu tacio ni maundu maria matwikite atia neguo na tugethaithana muno muthenya hakuwe mugima kinya tukeiguithania ni tumacarie. Ni undu wake ni undu wa thayu todo bururi utari thayu gutire bururi hau bururi utari thayu gutire ke gutire bururi
Na toge vio uguo, na toge masharia, na toge ikarade, na toge shira. Tonyi itanete hamwe na adhuli ya gederono haha. Marakara maige. Deto ilia sheika ilio na meshamani uwe muweona tu nituwe shiregi ya kane tuko imira haha kana haa neto kaiwithania. No mwisho ina natuke iwithania. Natuwe iwithani liye tuwale idie mchana mchana. Todu wanamwe meha hane tuwale nao. Tuwale nao shikaro ino isio. Kinya tuke iwithania. Tuke iwithania ni odewa dhai. Na tugiuka, na tukinyitana, na tugidhone kathirikari, nema katima heni. Yudhatima? Nema. Na thirikari yeo, tuwadhone kile toa, ninyo mwa heire rutha. Ninyo mwa heire rutha. Na giuka, na gutire kedo, tuwale kaneire mesha manio yo itahigirie. Ona kinyomuthi mario thirikari ni na tui hamwe. Ni makani maheni? Ni makani maheni? Ni guo? Tugioka 2017. Tugishoko o kiharo. Oguere atuale na yo igishoka. Tugidhura na maita maigana. Nema kani maheni. Na gaya muradhi mena di musho kiliye gado. Toru mothe meri. Mwete kiliye kumia. No ona tuleketia kumira maita meri. Haro noyo imerile. Na idoshi adu ikianago. Nareke ide muwele kutile kido kiruo. Takwe uwa ulea adwa muwe mara gia. Nadireda kukwetaya mea habere none muwe marika mawale ya mashamana gia nao. Neguo. Kwe uwa chugoi muwele ya shuma kakanu wakao. Geririka naga ulea. Tuwaru ugamire mwaka wa 2007. Niyo doa mwige witu. Kenya togedhitu. Mwaka wa 2017. Galirikana. Nanejo todu wa mwemeha hanani kwa da kometa maalie na mwige. Neguo. Maodo malea mekiruo. Neido shiao kinye ilia shia shiniruo. Gerutiranie mwenyewe kuthiku masharia. Kumadhaitha, damodhaitha mutikere hiriye. Todo mwere hiriye, no maodume kuhirigisha na ona makiria. Giru takinya ido siya kwa siya muhuko, dimashu wakiria vya shara siyao. 2017. Na me haha, anengu meta haha amu wao marie. Wira waga alini uri uka toka campaign. Nole unenya abe dekie wira ole mwa heide. Na wira ole mwa heide gauru tire state house in Nairobi. Emi. Kwa unekuwa barabara siya kagiru, unekuwa viti mayumaga. Nekuwa siya na idho magira. Ei, netuwa iwitha niya. Netuka haisha aga aligoro tukeshali ya kura. Kwa uwe mere matige. Matige ukamana dhara wene. Mere mahora hole matige ukama na dhara wene. Kahida kawa nega kagi uka adu metikira. Na tutiu kaya ne mage etikira. Uwa maravi tutiu hi. Todo shira li. Shira nego shiro shira go. Shira nego shiro shi? O shira go. Nyene joene demu etetere utigali muru. Kuma mohegete nende muwete kutia uko maitameli. Makana maheni. Nale ya bere, nani yeto do hatire ituwe inene joyaga. Ite kwa bakuga, leke nyabe. Jalili ya do itu jumorie, morona atia. Nale ya lea gede ya muwete kutia uko reudemu nene. Neguo.
kana dina gitikiria muhete nirea dokire kumuria uyu ni araiga tugeithanie na tugeithanetie neguo na turageithania ni undu wa thayo no giuka kumuria ni muona ni sawa mwajeririe ate ile to nyu mwajeririe ni na mbere neguo ile to nyu mwajeririe eh no kadekire uhoro ucio ndihithite kana ngoiga dokire na tugicirira o guku na record mundu enda kumiona ni etie guku na ngimwira gitumi kiria kiratuma nyone ni twagirirwo ni gwika uguo na mukinjira thie na mbere neguo ngicoka guku ninge o ringi ngiuga ni twaiguithania kwi maundu matumaga tuhurane ngiuka haha kumuhoya rutha hakuhi mwaka na nuthu na kindu hau mbere mbere ya tuthie twambiriria thabari ya uthondeka BBI ino endamwitire guku andu aitu kana ndiamwitire ni mwanjirire thie na mbere riu ni kumwariganiirwo ati nigetha mucuragio kuria mwiragwo ati ati tureka maundu mutoi miaka iri andu magithiururuka bururi wa Kenya makiuragia murona atia tukiuma hau ngita bururi wothe wa Kenya hakuhi mwaka mumwe muthiru ngimwita tucemanie Bomas kinyona aria maranjira ti njega twariganitie nao hau neguo ndia daga kwaria maheni ndia daga kwaria ma gukira ndia ndu monaga mundu akira kare ni muguruki uyu ndaramenya uri areka gukira ti gukega neguo o mundu akiroga makiga uyu ni uhoro wega tunyitithani andu ni turehe andu o mundu wothe wari hau tugiga document ino riu ni thie thambio neguo niye ndiriganagirwo ona no gucoka thutha ndicokete tatiga we o gucoka na thutha tugiuka ria keri tugicoka Bomas ati document ni yathondathondekwo gutiri utari ho githi mutiaroragira TV gutiri utari ho muthenya ucio ngiuga reke hutahutie hanini tondu andu ni makiarangitie iria maragia ngimuria murata wakwa andu igiri uga ndugite haha na ndikwihitha githitwa twariganitie hau kinya agiukira hakuhi kundunya microphone ngimuria ikarite hau ngimuria tondu ndiraigua muraiga mutirenda nyamu ino ri ino andu aria twikirire komiti ino ri weri aku ni aigana gindu mari hau ni ukora ni tigu arugire haria arugite agiuka kugeria kunjira riu tigara na ici tondu riri maheni matituraga no makoimira neguo angimenya muthenya ucio reke ngire tondu ni akinjira icio tigara nacio Alright. Edetima. Okay. Eni toro agikoro ratongorio ni umari na haki ri. Hakuna shida. Tokiuma hau. Na tokiriwe ni nyaito guthie na mbere. Makiambia guthiuruka, ndio ihana, uikarite. Ngimwira ni vi shida iko wapi? Kwa sababu ni ndirenda kumenya thina hari yoli. Kiga ino gatiwe tunayo ni njega ngimuririkania ni ukuririkana we watoraga wikagira gakubia gatuni ugitwira kaptive no ti njega rĩu nĩ hĩndĩ wona rĩu nĩ niĩ gakĩmwona ona gatiwe ĩno rĩ ũndũ ũyũ ona niĩ ndirona ti njũru no he tũndũ haha tũkwenda twagĩrĩrwo nĩ gũthondeka na niĩ nĩ ngũcokeria Raila ngatho tondũ onake nĩ aikarĩte na kĩhooto kuma twageithania na akoiga nĩ ma nĩ tũrore maũndũ kũringana na kĩho tikũringana na mũndũ arenda gĩtĩkĩrĩku twambe tũrĩkie maũndũ maya na njĩra ya kĩho
Na niye gemuera niye hema odumaiga nona juu matari moka wega. Wapere, mtoi gwitha niye. Kura siado, akire makia Mount Kenya, itiga na ine, na kura siado wale yake. Okay? Hagemena kumatene, kuma gyeriria boundary ciambiririe guthondekwo 1984 na kuure ya makire makiambiria gucicenjia adwo itune maimetwo haki yao kuligana na wingi wao nenie kana ngina wakwa ndeta tagira hau eh gileti haki Nage mwela nongi nya hadu haa turole. Na nigeza omu kenya haleo lili. Age koro ni urele ni mwela tuiwitha ni uwa zeli. Mwela kenya haleo lili. Age koro imete tigania. Kano imete mwabaza. Kano imete teto. Kano imete shuka. Kano imete ko. Nongi nya kura ya oigana nena na oriogi. Na wana mathi hali ya wiki yale. Kile ya wiku kaya wole. Tuigana nie. Ito odolele. Miakeo yoza wana warora hali. Izuwe doti hota kako gaya. Kuligana na wige wadu. Nani wadero la hiya. Atokoli ya mashina ni mwegoko. Mwegoko. Taruga mai tomu wana demu gaili ya demu wana tume. Achio. Ira dramoria todo murati da guko mugithiuruki guko mugikagirio maturu ko na mashirigi ko nego na ochi anyu muracokerio eh goda kuida giwo eh era go eh melia ini dikorawa na the na mwale heru indo ni cianyu ri ayi o meciria mutikendi eh meciria mutikekiate Ni wadera mora gya. Todo haha. Troka kuiroro wa one adwanyu ria mathinete. We ke mutira mateithia. Ithwe twoka ni ithwe twoka tumuteithie. Na tukwambiriria na indo ici turamuhe. Kewe ngubaro, kewe ngugweka, kewe ngukuhe. Atogoria anyu ni madynasty. Maido ciao mwana matimuonaga muri andu no wona warora mari maniki mane ate na negodero ra yato goria cio ido iria tugayagirwo itiga na wingi wa andu aria tukoragwo twi nao okay mwana wa bururi wa Kenya na dikwenda kugweta ku kana ku Kule siyana, umuthi. Iga ya geruwa basari ya girimiro kwe tano na ge girigana. Aya aduwa mashinani delamu oragia inyue kwa nyumoga ya gachigana. Ako iga delaga ya giri, kana delaga ya girigiri. Vena oke ga kumira neke age koro kinyo na siyana. Tutina hota kudhomi ya todu, tutina nabesa siya kuigana. Vena oku waga neke. Na hatu hago katugeria tukiwene tugithondeke thina uyu ri nigetha uguo roiga renda guteithia ukimateithie na njira ya mari handu hago kakumaikiria matururu kuu ri umateithie na njira ya nduitikire haha tucenjie mbeca cingihe na nigetha anake aya mahote guthoma na mahote kuona wira na nigetha magavana mao mahote kwambiriria mafactory kuu nigetha anake mandikwo na nigetha tuhote kuongerera barabara iria turaka jamen Kwa sababu, njia ya kumaliza umaskini ni kuhakikisha ya kwamba umeweka investment. Sasa kama huna investment, utaondoa umaskini kwa njia ya aina gani? Dramu walidi ya goko, kana kule, mutokolia wa mashinani, uhotete kuruta basari ya gotwara mwana university. Gotile ono mwe urahotile kwa yagu wakona iguru. Sianasi ya nyumodo wa hetoka atwe kana wa uvye university. Netuwe tuwa shai. Netuwe tuwa harabe. Negeta tuhozere muanosio.
Todo gotire besa hau chiganete cia kutwara mwana ucio gathome. Eh? No to ka ha to kero e BBI mulero ti jega. E na goro e re no ne ato goria. Ka e goria tiriri. We. Ora he ni oguo neguo. Ne amo jube ne ukheo milioni yake ariri ya gomwaka neguo. Eh? No waku egile dwareherwo milioni gana rimwe. Githe basere diogerereka. Eh, thina waku niki. Na besa icio irakirutwo ni andu a Kenya othe. Ah, musitulete ujinga hapa. Eh? Ne wogerera onage korone hage mujube ongiri. Besa iria cirakinya kou macinani nacio ni ciakate. No wahota guthomithia mwana utarahota guthu. No wahota guthondeka barabara utarahota guthonde. No wahota guthondeka gathibitari kana gaceceni ga borithi kana gwaka kĩganda gĩa gũteithia andũ aitũ. Hapo ndipo tulipo. Acoka nderwa maũndũ macio nĩ twagũthareka tu na sheria. Kuna shida ya kubadilisha. Akĩmoria atĩrĩrĩ, arĩa athomu haha tondũ nĩ mũgĩ othe haha gũtirĩ mũndũ tathomaga ngathĩti kana kũigua rĩndiũ rĩ. Rĩrĩa twagĩthire tũkiuga atĩrĩrĩ, okay, nĩ tũkĩambe tũkĩone. Tũgĩthiĩ Senate tũkiuga, ĩno formula rĩ. Eh? Ya indo ici rĩ. Eh, ndĩraga ya indo wega. Nĩguo. Tũkiuga nĩ tũrenda formula ĩno wega, wega. Ona, ĩĩ, tondũ ona wagĩthiĩ Mathare rĩ, Nairobi rĩ. Eh? Mũndũ wa Mathare rĩ. Eh? Ehandũ hũru makĩria ona gũkinya mũndũ wĩ Mandera kana mũndũ wĩ Marsabit maica make. Nĩguo. Nĩ tũcenjie formula ĩno nĩgetha tuongerere mbeca iria irakinyĩra aya. Apana hiyo hatuwezi kubadilisha. Twaikara mĩaka igana. Eh? O arĩa marathiũrũrũka mĩcemanio gũkũ makĩmweraga baya, baya, semeni baya. Semeni dynasty baya. Hasara taware, tawara. Rĩrĩa marĩ kũu Senate rĩ. Eh? Angĩkorwo biũ makĩrĩ na bata na Hasara ũyũ ndĩrakĩigua arakĩrĩrwo rĩ. Maregire kũhĩtũkia nĩkĩ? Na ithuĩ arĩa angĩ twĩ hau rĩ. Tondũ kura tũtirĩ rĩ. Ũguo ndĩramwĩra kũu mbunge rĩ. Tũtirĩhota kũhĩtũkia rĩ. Andũ magekire ũguo. Wacoka ũkona. Watongoria aitũ magĩtwĩra. Ũguo rĩ. Ĩno ti njega. Ti njega. Ũndũ mũndũ nĩ oĩ kĩrĩa eragĩrwo o Friday yakinya kĩrĩa kĩingĩraga mũndũ. No ndawa ya thĩna nĩ kĩĩ? Nĩ gũthondeka maũndũ marĩa maratũma sehemu zingine ziwe zinakaa na ufukara na umaskini. Mambo haya lazima kwanza tuyarekebishe. Lakini ukiamini ya kwamba lazima utapewa na mtu. Je, siku ile utapiga mlango ukose, utaenda kwa nani? Na ulipiga ule baba ama babu alikuwa na kusaidia hapo awali kwa sababu umepata baba mwingine.